Kenya Dennis Mwanja nĩ akĩrũrĩtie timu na ĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩrũgamĩrĩra bũrũri mbĩtĩka-inĩ cia Ngonya bũrũri-inĩ wa Tunisia kumagia tareki 14 nginyagia tareki 15 mweri ũyũ. Mbĩtĩka ici cia Ngonya cia Afrika kũrĩ andũ 7 totaranda cigagĩkorwo na cikĩonania no nĩ cigagĩkorwo ikĩhe anyarari a Kenya gũkorwo magĩthaka kana mweke wa gũkorwo magĩthaka mbĩtĩka-inĩ cia kĩmabũrũri. We are going even more harder because this, us qualifying for the Olympic, it really means a lot to the ladies and also to the 15th team. So it's not just all about the R7s, it's about all the women's rugby in Kenya. A big thanks you've heard from our two captains. Expectations are big. Women's rugby is the fastest growing sport in the world, and the fact that we'll be fielding two separate 7s and 15s teams on the same day is big growth for us. Na rĩu tũkĩhiũke nginyagia kũrĩa-inĩ kana kũrĩa mabũrũri matarĩ ngi na tũkĩrongorerie mbĩtĩka cia gĩkombe kĩa